Nĩ atũma ngeithi. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ arahurũka thutha wa gũkũngũĩra kĩhiko mĩaka 25. Mũrakũngũĩire 25 years? Nĩ 25 years. Niĩ thiri ĩyo nĩ ngũmĩenda. Amwe aitũ nĩ hĩndĩ twĩ kĩndũ mĩaka 5. Na rũgendo rũu ti rũhũthũ. Ĩyo thiri nĩ tũgũkũhe ũguo tũhũ. Gũtarĩ any consultation fee. Ndũkĩnjigĩre cigo igĩrĩ tu. Wa mbere nĩ gũkiranĩrĩria. Ona wahĩtĩrio na wakunywa ũgakira. Ũgakira. Ti ũndũ gũkira, no nĩ ũgũkĩaria na ũkĩaria na njĩra njega. Wa kerĩ nĩ kũhota gũ solve problem ciagĩa kuo. Tondũ nĩ ikĩgĩaga kuo. Tondũ nĩ ũkĩũĩ kĩhiko nĩ gũikarania. Ta rĩu mĩaka ya 25 nĩ gũkorwo na gĩthĩna, nĩ gũkaga gĩthĩna. Gĩthĩna gĩtiagaga. No rĩu ũhoti wa kũhota kuma gĩthĩna-inĩ kĩu na mũhote gũthiĩ na mbere. Ũcio nĩguo tũkũngũyagĩra. Tũkũngũyagĩra kwaga mathĩna. Tũkũngũyagĩra ũhoti wa kũmasolve na tũkauma na tũgathiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Reke ndĩmũtige mũrung'e icio cia kĩũteti. Nĩwona ũrĩa kũhanĩte, nĩwona Wanjikũ ũrĩa yarĩtie. Wanjikũ nĩ atũkenetie mũno. Nĩ ũndũ wa kũigua mathomo marĩa tũire tũmũthomithagia ta kanitha. Ũhoro wa atongoria arĩa egũthura. Asante sana. Reke ndĩmũtige na Kamau. Thengiũ. Aya. Good. Thank you muno Njoroge wa Gĩthĩnji, na thank you kwĩ Ngai nĩ gũgũcokia tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ thutha wa gũkanga mũthenya matukũ maingĩ na gũtũhe ndeto cia ithurano cia wamũrani. Nĩ wega mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩiniĩ na nja ya bũrũri wa Kenya, tondũ Inooro gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Ngwĩraga atĩ nĩ ngũcaragĩria atongoria, ngagũcarĩria ageni mataũkĩirwo nĩ maũndũ marĩ na ũgĩ wa mwanya, magoka magatũteithĩrĩria gũcokia ciũria iria tũkoragwo tũkĩyũria, tũgatereta nĩgetha ona ithuĩ tũkanyita itemi harĩ gũtwarithia na mbere matũra maitũ ona bũrũri witũ. Nĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ handũ thĩiniĩ wa thĩ, mũciĩ, itũra, bũrũri kana kaunti gũtarĩ mathĩna makuo. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo twĩ namo. Inooro rũcinĩ tũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũgũthomithia maũndũ maingĩ, tũkarehe ageni magatũtara, na ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ mũiguĩte motaro marĩa tũkoretwo tũkĩmũhe o rũcinĩ o rũcinĩ, na mũgagĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Kwanja ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa wamũrani wa thayũ, atĩ hatirĩ handũ haraumire ngũĩ gĩkũyũ-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũnjakĩte mũno mũno. Nyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ĩno ya atongoria na ũtongoria. Twĩna Bishop David Thagana nĩ wa kanitha wa Goa, ũkoragwo kũrĩa Kahawa Wendani, na no ũtũme kĩũria kana mawoni o mothe ũngĩkorwo wĩnamo kũrĩ Facebook page citũ iria wĩragwo kaingĩ nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Bishop David Thagana, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Nĩguo. Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ Kamau. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Kũrĩa Goa no kwega. Goa nĩ kwega biũ. Gũtirĩ na ũru. Kĩroko kĩa ũmũthĩ ndauma kũrĩa Masai Teachers College kũrĩa twĩna kĩũngano. Kĩa mwaka. Rĩu ndagĩũka. Nĩguo kĩũngano kĩu nĩ gĩa kĩ hihi? Kona Kĩũngano kĩu nĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 26 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ministry na GOA. Nĩguo. Na tũkaga hamwe o mwaka. Kiumia kĩa mũico kĩa mweri wena. Tondũ nĩguo twambĩrĩirie. Andũ magagĩcokanĩrĩra, magathondeka mĩtaratara mĩega ya gũkũria, na magakĩmenyana wega, magakĩhoya hamwe na makagĩa na ngwatanĩro. Nĩguo. Rĩu tũkoretwo kuo kiumia gĩkĩ gĩothe. Na nĩkuo atongoria othe ndamatiga. Ndamera ngĩũke gũkũ ũmũthĩ. Nĩguo, karibu sana. Asante sana. Ũcio nĩwe Ngai. Mĩaka 26 mwĩ hamwe maũndũ-inĩ ma gĩkanitha, maũndũ-inĩ ma gũtungatĩra Ngai. Ũcio nĩ ũhoro mwega. Nĩguo. Ndaigua wĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩrĩrĩ, mũrĩ akenu kana wĩ mũkenu nĩ ũrĩa Wanjikũ arekire? Mũno. Ta kanitha tũrĩ akenu mũno. Tondũ nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa gũthomithia Wanjikũ. Nĩguo. Ona nĩ ũkũririkana ndereti citũ iria twanagĩa nawe haha. Ciothe ikoretwo, nyingĩ ciacio ikoretwo irĩ cia gũthomithia Wanjikũ. Nĩguo. Ũhoro wa atongoria arĩa agĩrĩirwo nĩ gũthura. Na kũmenya hake nĩ ha. Rĩu ũrĩa tũronire Wanjikũ eka, nĩ tũrona nĩ aiguĩte mathomo marĩa tũkoretwo tũkĩmũthomithia. Wa mbere, Wanjikũ nĩ arahotire kũregana na ũhoro wa mbeca. Tondũ mbeca ciana tũtũma Wanjikũ athure andũ matarĩ ega, ti atongoria ega nĩ ũndũ wa mbeca. Na ng'aragu na thĩna. Rĩu nĩ tuonete ũcio nĩ mũgambo arĩtie biũ akauga nĩ kaba njikare na thĩna wakwa. No njage gũthura mũndũ atĩ tondũ ena mbeca. Nĩ tuonete Wanjikũ aiguĩte ũrĩa twanamwarĩria ũhoro wa kumĩra gũthiĩ nomination. Kaingĩ na kaingĩ nomination itũraga itigagwo, igatigĩrwo anake makagũrĩrwo njohi hwaĩ-inĩ makaroka kuo, magekĩra atongoria arĩa matarĩ ega. Ndũmĩrĩri itũ rĩrĩa tũrathiũrũrũkaga tũreraga andũ, mũthuri na mũtumia na andũ a kanitha na andũ othe na ngwana arĩa maumaga mawabici-inĩ maumĩre. Nĩkĩo ũrakĩonire maraumĩrire nginya ũrĩa gĩathondeketwo mbere kĩraga gũthiĩ kũrahana tarĩ kĩgeranio kĩrĩa twĩtaga kĩa mũku kĩrĩa andũ mekaga nĩgetha mone ũrĩa kĩgeranio kĩa biũ gĩgaikara nĩ ũndũ wa kũigua ndũmĩrĩri ya andũ maumĩre tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ bata ta andũ kumĩra gwĩthurĩra atongoria ao marĩ othe hamwe. Rĩu ũndũ ũyũ Wanjikũ arekire ũkenetie aingĩ na no gũkĩrĩ matarĩ akenu no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ arĩa matanakena matinaruta ngũĩ mahoreire na maretĩkĩra ũrĩa kũrathire. Nĩ kuonania atĩ Wanjikũ ũrĩa ararĩ mũrakaru arekirie kura cia marakara. Wanjikũ nĩ aikĩtie kura cia marakara na ũndũ ũmwe Wanjikũ arakarĩtio mũno nĩguo nĩ andũ athurire mĩaka ĩyo ĩna mĩthiru makĩmwerera maũndũ manene makĩmũtwara igũrũ agĩikara ecirĩtie rĩu nĩ hĩndĩ akinya bũrũri wa Kanani na agĩikara etereire mũno maũndũ magĩre no rĩu o ũrĩa mĩaka ĩrathire noguo aronire gũtirĩ ũndũ ũgarũrũkĩte mũno na ũndũ ũmwe ũrarakaria Wanjikũ nĩ atĩ kũrĩ andũ amwe aronire magĩũka kũmũhoya kura rĩngĩ amonete o hĩndĩ ĩrĩa o hĩndĩ ĩrĩa mamũhoyaga kura rĩu ningĩ aramuonire mokĩte kũmũhoya hĩndĩ ĩngĩ na hau nĩho tũraigua tũkenete tondũ tweraga Wanjikũ atongoria ena ũkuu nĩ amonaga o mũthenya marĩraga hamwe mathekaga hamwe nĩ andũ aramenya kũrĩa maumĩte nĩ andũ angĩhota kuona nginya thutha wa gĩthurano. Rĩu ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo twarĩ nayo tũkĩgeria gũteithia Wanjikũ gũthura andũ ega. Rĩu koguo Wanjikũ nĩ mũkenu na nĩ arendire kuonania atĩrĩrĩ no akorwo atarĩ na hinya mũnene wa ũrĩa gũgũthiĩ thutha wa andũ kũingĩra kũrĩa nyũmba nene no hĩndĩ ĩrĩa aheo chance ya kwaria nĩ akwaria na marakara na akauga na mũgambo wake ũkaiguĩka. Thengiũ mũno Bishop David Thagana. He bata gũtĩtĩrithia haha atĩ rĩrĩa tũkũgweta Wanjikũ ti Wanjikũ mũndũ nĩ mũingĩ nĩgetha mũndũ wĩtagwo Wanjikũ ndagakĩone ta tũramũhatĩrĩria mũno anjie kwĩyũria nĩkĩ rũcinĩ ngwetirwo ũguo. Wanjikũ nĩ mwananchi nĩwe tũragweta. Ta twĩre atĩrĩ Bishop David Thagana, mũtongoria mwega nĩ ũrĩkũ na mũtongoria mwega amenyekaga atĩa? Mũtongoria mwega e raithi mũno kũmenyeka na tondũ wa mbere nĩ mũndũ ũkoragwo ena kĩoneki na kĩoneki kĩa mũndũ gĩtingĩmenyeka mũndũ atarĩtie tondũ kĩoneki nĩ mbica ya meciria ya ũrĩa gũgaikara matukũ ma thutha-inĩ. Kĩoneki nĩ mbica ya ũrĩa ũngiuma harĩ ũrĩ ũmũthĩ hatarĩ hega ũthiĩ handũ hega, ũrĩa matũra maitũ magaikara, ũrĩa bamĩrĩ citũ igaikara, ũrĩa bũrũri witũ economy itũ ĩgaikara, mbica ĩyo ya ũrĩa gũgaikara matukũ macio mangĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo twĩtaga kĩoneki. Rĩu ũhoti wa mũtongoria mwega nĩ akoragwo na mbica ĩyo na akahota kuona wega biũ ũrĩa angĩkinyia andũ kũu kũrĩ mbica ĩyo nayo meciria-inĩ make. Koguo e mĩbango nĩ ahotaga kuona nĩ mũndũ wĩ mĩbango ũngĩhota gũtarĩria atarĩrie kĩrĩa arona tondũ nĩwe ũrakĩona, atarĩrie mĩbango ĩrĩa nayo ya gũkinyia andũ kũu na ahote kuonania magũthiĩ kũu nao tondũ mũtongoria mwega ndarutaga wĩra wika ta mbogo ya nduĩki. Mũtongoria mwega athondekaga andũ, acokanagĩrĩria andũ, akoya ũhoti wa Kamau ũrĩa enaguo wa gwĩkona, akoya wa Thagana, akoya wa ũrĩa ũngĩ akacokanĩrĩria. Rĩu onekaga ũtongoria wake ta wĩ mwega na rĩngĩ nĩ andũ arĩa ethiũrũrũkĩirie nao na koguo macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tuonaga ma mũtongoria. Mũtongoria mwega nĩ oĩ kũhũthĩra indo ciake na cia mũingĩ. Nĩ ahotaga kũmenya nĩkĩ kĩngĩtwo nĩkĩo kĩa mbere biũ kana kĩna bata mũno makĩria na kũmenyerera gũciramata wega, gũcirangĩra, nĩ oĩ ciumaga kũ, nĩ ahotaga gũcietha, akahota kũmenya ingĩenda ũũ no thiĩ harĩa, ingĩenda ũngĩ no thiĩ harĩa, na maũndũ macio mothe mũtongoria ũcio ekaga nĩgetha arehe ũgarũrũku thĩinĩ wa harĩa ehokeirwo. Nĩguo kũrakara mũtongoria nĩ abatiĩ kũrakara. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga, mũndũ wothe arĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ warakara wĩkaga atĩa na marakara macio maku. Kũrakara ona kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũhunjagia gĩtwĩraga atĩ ũngĩrakara ndũkae gũtukithia mũthenya na marakara. Koguo he rumu ya kũrakara na nĩ ũkuona ona rĩngĩ na rĩngĩ mwathani Jesu ũrĩa arĩ we kĩonereria gitũ aingĩra hekarũ-inĩ akora andũ makĩruta biacara akarakara, akoya mũcari akamahũra. Marakara ti mũthĩna, thĩna nĩ ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara. Tondũ ta rĩu tũngĩkĩrakarania nawe njoe ikombe ici njũrage haha nginya kahũa gaka kega ona nĩ gakwa ndiganĩrwo nĩ gakwa njũrage. Rĩu ũrĩa twĩkaga twarakara ũcio nĩguo thĩna. Nĩguo. Thengiũ mũno. Rĩu kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, Bishop Thagana, mũrathomithagia andũ marore kĩ? Wa mbere tũreraga andũ marore harĩ andũ arĩa mathurĩtwo arĩa matũire kuo nĩ tweraga andũ marore mĩaka ĩna nĩ ihinda inene mũno Kamau mũndũ na kũrĩ ũndũ mũndũ augire getha athurwo. Nĩ tũreraga andũ mũndũ ũrĩa wothe wathurirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rorai kana maũndũ marĩa augĩte nĩ egwĩka nĩ ekĩte no akorwo atekĩte mothe no agĩkorwo akĩoneke harĩ ũndũ ekĩte tondũ kĩũria kĩrĩa tũroragia nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũnahota gwĩka ũndũ mĩaka ĩna rĩ nĩkĩĩ kĩagarũrũka ũtuĩke rĩu nĩ hĩndĩ ũgwĩka ũcio nĩ ũndũ ũmwe na tũkera Wanjikũ atige kũhenio nĩ kũhenio nĩ ngwĩka angĩkorwo ndekĩte nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo mbere ĩyo ũcio nake nĩ tũrameraga marore mathikĩrĩrie wega biũ maigua aramera nĩkĩ arona tondũ kũrĩ mũndũ wendaga gũtongoria no getha aingĩre tu acindanĩre nene nĩkĩ arona kĩu tũreta kĩoneki nĩ mĩbango ĩrĩkũ enayo nĩ ũhoti ũrĩkũ enaguo wa gwĩka ũguo egũikarania atĩa na andũ tũreraga andũ marore kuoneka kwa mũndũ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno ĩgũkorwo wĩho rĩrĩa ũrendekana rĩngĩ na rĩngĩ ona no ũkorwo ndũrĩ na mbeca no nĩ ũroneka nĩ ũroneka wĩho rĩu ũhoro wa kuoneka wĩ bata mũno kũrĩ andũ angĩ atongoria angĩ me hinya kuoneka mũno makĩria mũtumia ũmwe kanitha-inĩ erĩga kũnjĩra atĩ nĩ raithi gũthiĩ kwa Ngai tondũ no kwĩrira mehia ũkĩra kuona mũjumbe wao tondũ ona ndoĩ njĩra nĩ ĩrĩkũ ya kũmuona na ndangĩoneka no akanjĩra atĩ na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ mũthure atĩ ona nĩ arokaga kũu icagi-inĩ ũguo athiage magũrũ rĩu ũhoro wa kuoneka na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ ũrona andũ aingĩ amwe maraikirio nja na njĩra nene mũno no kaigua biũ gũkĩrwo ti ũndũ ũngĩ ndarĩoneka rĩngĩ tiga hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo koguo ũndũ ũcio wa kuoneka nĩ wĩ bata mũno kũrĩ andũ mathuragwo kũrĩa macinani kuma hau magoka gũtuĩka magũkĩarĩria bũrũri wĩ wothe acio nao aingĩ ao mena thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ arĩa mamũtonyirie kuo ndarĩa maririkana rĩngĩ gũkũ tũmuonaga na tũkamũigua mũno no ona nginya ũkaigua andũ mararĩ na marakara maingĩ makoria mũndũ ũyũ kaĩ twamũthuragĩra bũrũri angĩkorwo ithuĩ gwitũ thĩna ũrĩa ũkuo rĩ no kũrĩa no kũiguĩka iguĩkaga rĩ mũndũ ũyũ kaĩ twamũthuragĩra koguo kuoneka nĩ kĩndũ kĩ bata mũno na mĩhũthĩrĩre ya indo mĩhũthĩrĩre ya indo cia mũingĩ ĩyo ĩ bata mũno makĩria rĩu matukũ marĩa tũrĩ makĩrĩ matukũ ma ũigĩrĩrĩki mũingĩ tondũ ona nĩguo arakĩrehwo mathabu gũgakĩoneka gũgakĩonania atĩ itũra rĩanyu ũtongoria wanyu ũrĩa ahũthĩrire mbeca ũũ ũrĩa ũrakire indo cia mũthemba ũyũ na ũrahũthĩrire mbia ici koguo ti ta tene rĩrĩa tũtahotaga kũmenya wega biũ koguo rĩu ona Wanjikũ kũrĩa nĩ ahotaga kũmenya akamenya mbia iria andũ aya mehokeirwo maracihũthĩrire ũũ na tiguo tũngĩrendire maũndũ macio mothe nĩmo tũreraga andũ na nĩ tũrakiugaga thayũ ndũmĩrĩri ya thayũ tũtirĩ twatiga nĩ ũkuona Wanjikũ ta gwakinya handũ auge ai anga nĩndahĩtirie ai anga nĩndehĩngĩcire anga ndiekire ũrĩa kwagĩrĩire ndeheririe ng'ania ngĩrehe ng'ania ĩgithĩ ũyũ nĩwe mũru makĩria no ũguo gũtiagaga ũguo na gũtithiaga ũndũ ũcio gũthiĩ na mbere no Wanjikũ nĩ agakorwo e mũkenu atĩ nĩ ekire ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na kũrĩ maũndũ arorire no rĩu ihinda rĩrĩ tondũ rĩrĩ Bishop ũngĩra Wanjikũ nĩ marĩtwa aracenjirie ma andũ arĩa maikarĩire iturwa ici no Wanjikũ ngoro-inĩ yake ndarĩ na ũma wa atĩ tondũ eheria Kamau ekĩra Thagana Thagana nĩ akamũhingĩria ciĩranĩro iria mwĩrĩire kana na njĩra nguhĩ ngũria atĩrĩrĩ mũndũ ũkũhingia ciĩranĩro rĩ angĩmenyeka atĩa atĩ ũcio nĩ ekũhingia ũrĩa aratwĩra tondũ nĩma nĩ twĩragĩrwo maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ya kambĩini na magacoka kwaga kũhinga ithuĩ tondũ andũ a Ngai tũthomithagia andũ ũhoro wa gũtũra na wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩguo tũteithagia no rĩu igũrũ rĩa wĩtĩkio rĩ he maũndũ wa maitho ti wa rũthiomi nĩguo angĩkorwo mũndũ nĩ ahotete gwĩka tũmaũndũ atarĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kana atarĩ wabici ĩyo mũndũ ũcio atonya wabici ĩyo no kũheo aheagwo matharaita maingaingĩ ma gwĩka makĩria na nĩguo twĩraga Wanjikũ mũndũ wa gwĩka ũndũ ndangĩriga ũngĩona andũ amwe arĩa maraingĩrire ithurano-inĩ ici nĩ andũ matũranagia kũu na Wanjikũ matũra-inĩ ona matarĩ makinyĩrwo nĩ gũthurwo matũranagia nao kũu hĩndĩ ĩrĩa mena thĩna makoneka magateithania nao arĩa angĩ no kwaria maragia makarĩria mũingĩ wega ĩ tondũ ta gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mĩario ĩrĩa andũ maragia tondũ nĩ njũĩ nĩ wonete kũrĩ andũ aingĩ maikĩtio nja nĩ ũndũ wa irumi na mĩario ĩtarĩ mĩega onokorwo kwĩ maũndũ mangĩ mekaga koguo njuge atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno ũkiuge atĩ nĩ ũkũmenya igana kwa igana atĩ ũyũ ndamũthura nĩ akanjĩkĩra maũndũ maya no ũkorwo ũmenyete o ta 70 harĩ igana kũringana na mũikarĩre ũrĩa mũndũ ũcio aikaraga. Ekaga atĩa na kũu icagi-inĩ mathukuru-inĩ marĩa me kũu ũguo rĩ, rĩrĩa mwĩna maũndũ kuo gũthiaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mohiki na mathiko na maũndũ marĩa mangĩ mathiaga na mbere ma ũkũria wa matũũra rĩ, mũndũ ũcio akoragwo ha kana aikaraga atĩa? Thank you, thank you. Hau nĩ wacokia wega mũno Bishop Baga, na thank you mũno. Rĩu rĩ, we ũrĩ o mũtongoria nawe tondũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Goa ũkĩrĩ bishop kuo. He ũndũ ũiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aingĩ maraikirio nja nĩ tondũ mationekaga, nĩ tondũ kuma mathurirwo maracokire magĩũka kũria kura ici cia kwamũrwo. Ũgwĩciria mũtongoria akaga nĩkĩ? Mũtongoria oraga nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũtongoria akaga gũcokia maitho na thutha? Bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, atongoria aingĩ moraga tondũ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ya ithurano. Mahanaga ta mũndũ ũracimba mũgũnda wa gĩtira akĩmunyaga ithukĩ nĩgetha ũtuĩke mũgũnda wa kũhanda. Koguo rĩrĩa agĩa na kamweke ga gũthurwo, athiaga endaga kũraihanĩrĩria na ũhoro ũcio mũno nĩgetha agĩthiĩ agĩcokie indo iria arakĩhũthĩrire. Kũrĩ andũ moraga nĩ ũndũ wa ũguo, na mũndũ ũcio wa kũra nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ũcio ti mũndũ mwega. Tondũ o ta ũrĩa tũragweta tũrauga atĩrĩrĩ, indo ticio itũmaga mũno andũ mathurwo, tondũ mũndũ ũrĩa ũmenyerete gũikarania na andũ wega magacitagwo hamwe rĩ, ũcio ona agĩa na indo nĩ akũhota gũka. Gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga andũ mage kuoneka, kũrĩ mũndũ ũrĩa ahana ta mũndũ endete aikaraga kũu nĩ thĩna. Ona atongoria aingĩ maikaraga icagi-inĩ amwe nĩ thĩna, nĩ kwaga kũngĩ gwa gũthiĩ. No rĩu rĩrĩa athurwo agĩa na kamweke ga gũka ga kuma kũu ũguo, athamaga agathama biũ. Tondũ na arathama tondũ ena gĩtũmi gĩa kũheaga andũ atĩ ndũĩ andũ othe nĩmakĩũĩ mbunge kũrĩa irĩ ikĩrĩ kũu icagi-inĩ kana kĩrĩa kĩngĩ mũndũ athurĩrwo, andũ mathamaga nĩ thĩna. Na mũtongoria ũrĩa ũrehage ũgarũrũku ndangĩthama kũrĩa rĩ, ona athiĩ kĩwĩra athiĩ kũndũ kũngĩ kũrũgamĩrĩra andũ ake, no presence yake no aiguĩkaga kuo na no acokaga. No rĩu angĩkorwo mũndũ biũ ndarĩ mũtongoria, mwĩto wake ndwarĩ wa ũtongoria, nĩ aingĩraga kuo nĩ ũndũ wa kwenda hinya wathani, power na mbeca na indo iria ingĩ, rĩu koguo ndangĩcoka kuoneka kuo rĩngĩ. Thengio nĩ ma, tondũ nĩ njiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũthiaga gũcaria ũtongoria nĩgetha etongie, kũrĩ ũngĩ ũthiaga gũcaria ũtongoria nĩgetha agitĩre kĩrĩa nakĩo, haya kũrĩ ũngĩ ũcaragia ũtongoria nĩgetha biũ biũ ateithie andũ ake. No atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona Wanjikũ ta akoragwo na matanya ma igũrũ mũno? Maga kũhinga agakua ngoro. Wanjikũ ndakoragwo na matanya ma igũrũ, tondũ Wanjikũ korwo kwanja Wanjikũ endaga maũndũ mahũthũ mũno mũno mũno. Wanjikũ endaga athondekerwo matũũra make, ekĩre maũndũ make na thayũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe Wanjikũ endaga. Atĩ gũkorwo gũtirĩ ngũĩ kana ngahĩha iragiria athiĩ akahingũre kĩbanda gĩake kĩa mboga kana nduka yake, na akorwo endia iria rĩake mũico wa kũrĩhwo ndegũkorwo nĩ mĩkora aringaringĩrwo mĩrango. Maũndũ macio ma security kana ũgitĩri mwega, atĩ nĩ ekũhota enja waru yake nĩ ekũhota kũmĩkinyia kũrĩa arenda kũmĩtwara thoko tondũ bara nĩ njega. Wanjikũ endaga mwana wake uma mũciĩ agathiĩ thukuru agathoma, akahota kũmũrĩhĩra gĩthomo tondũ nĩ ahotithĩtio, nĩ empowerĩtwo nĩ maũndũ marĩa mekuo. Tũmaũndũ tũu tuothe Wanjikũ endaga rĩ, tũtingĩrwo atĩ nĩ akorwo na matanya ma igũrũ, tondũ tũmaũndũ tũu nĩtuo twa mĩtũrĩre, na no tũhoteke kũngĩkorwo kwĩna ũtongoria mwega. Ũtongoria ũrĩa twĩtaga wa kũrehe ũgarũrũku no ũgarũre tũmaũndũ tũu tuothe na tũgĩe kuo, tondũ no tũgĩthomaga mathabu-inĩ, ũgathoma mbeca iria iheanĩtwo o kuma macinani kũrĩa thĩ biũ gũthiĩ kwambata guothe, ũkaigua onakorwo ti nyingĩ mũno mbeca icio rĩ, no cikinyie matanya marĩa Wanjikũ akoragwo namo, tondũ ti manene, ti manene. Rĩu matanya hihi marĩa Wanjikũ angĩkorwo enamo makorwo marĩ igũrũ hanini, nĩ kwĩrĩgĩrĩra atĩ hihi mũndũ akĩingĩra nĩ agwĩka maũndũ macio o hĩndĩ ĩyo, o nĩ tarĩ we wĩna nja, tondũ tũragĩtũra matukũ ma kũhihinya button maũndũ magekĩka. Rĩu no hau no ngaho hena thĩna. Thengiũ mũno. Hena ũndũ ũgwetete maito maigana ũna, na no njigua andũ makiuga atĩ ũcio tũtimuonaga nĩkĩo tũramũikĩria nja, ithuĩ tũtikwenda mũndũ tũtonaga. Mũtongoria kweli no ahote gũgĩcera o mũciĩ o mũciĩ, o itũra o itũra, nĩgetha mũingĩ ũkĩmuone? Tũtirauga acere, mũtongoria acere mũciĩ wothe, ona gũtingĩhoteka tondũ nĩ mũndũ. No nĩkĩo iguire ndakwĩra harĩa mbere, ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria mwega ena kĩoneki, ena mĩbango ya gũkinyanĩria andũ kĩoneki-inĩ kĩu gĩake, na arĩ na andũ haha andũ timu ĩrĩa arutaga wĩra nayo. Na mũtongoria no age kuoneka we mwenyewe, no andũ ake, timu yake ĩrĩa arutaga wĩra nayo ya gũkinyia andũ kũrĩa amerire akamakinyia, nĩ mabatiĩ gũthiĩ na mbere kuoneka, tondũ no agĩkorirwo arendaga gũthurwo kũrĩa macinani, no we na timu yake magaikaraga Nairobi, koguo othe gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩoneka. Na thikũ ici tũragĩtũra matukũ ma mohoro gũkinya na ihenya, koguo mũtongoria no oneke. Kwaga kũrĩa tũraria ũhoro wakuo nĩ atĩ ndũiguaga agenda ciake rĩngĩ, waciguire hĩndĩ endaga gĩthurano, nduonaga mũndũ ona ũmwe mũrũgamagĩrĩra hihi akauga gũtũmanĩtwo na nona, tondũ ndũĩ kĩrĩa structure ĩho ya gwĩka maũndũ, nĩ ũgũkora maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ wega. Ta rĩu niĩ ndĩronire message nyingĩ mũno thimũ-inĩ yakwa cia andũ maranjĩra atĩ atĩ ihinda nĩ rĩakinya rĩa gĩthurano, rĩu ũkaumĩra ũke ũthure. Na andũ acio amwe niĩ mwenyewe ndokĩrĩte thaa 10 hĩndĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ 2013, ndokĩrĩte thaa 10 na ũkĩmathura, gĩkinya nguo magũrũ raini-inĩ na ndiaumire nginya ngaringaringaga mĩrango ya nyũmba andũ akwa gwakwa maume tũthiĩ, tondũ nĩndĩrenda mũndũ a exercise right yake, na tũkĩmathura. No ndirĩ ndamaigua kana ngamona handũ, no ndĩronire message ikiuga atĩ rĩu gĩthurano nĩgĩkinyĩte atĩ ũka ũthure. Ona ndĩracokagia hau ũguo ngamũria karĩ hĩndĩ namba yakwa yoneka mĩaka ĩna, karĩ hĩndĩ namba yakwa yoneka kuma hĩndĩ ĩyo yothe, kana ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kuoneka rĩ, mũndũ ũcio angĩenda kuoneka no oneke, nĩkĩ kĩratũma one namba thutha wa mĩaka ĩna rĩrĩa aranyenda, no hĩndĩ ĩngĩ ndaranyonionaga. He MC ũmwe Bishop Thagana ũranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ aragire gũthurwo kwao tondũ nĩ mũndũrũme, tondũ nĩetĩirwo njahi yake ya gũthiĩ, atĩ nĩkĩo kwa atanathurwo. Yani ukona okay, Wanjikũ nĩ arenda gũkĩona mũtongoria, no maũndũ marĩa ningĩ aramwĩtĩra rĩ, ũkona okay, ndikwenda kũmararia ĩ, kũmahũthia ĩ, no Wanjikũ nake nĩ kwenda kũmenya rĩrĩ, o mũndũ na wĩra wake. Ningĩ ndũgagĩkorwo MC mũndũrũme wĩtagwo gũthiĩ kũrĩa njahi, waga gũthiĩ ningĩ ũgatuĩka kũhũrwo na ũguo. Wamwona rĩngĩ ũcio MCA, mwĩre akwĩre njahĩ, njahĩ nĩ kĩĩ aragwĩta, tondũ njahĩ njahĩ iria aragwĩta no akorwo nĩ kaũndũ kanini mũno kangĩkwo nĩ andũ ake arĩa a timu yake, kana akorwo njahĩ iramini kaũndũ karĩa we mwenyewe abatiĩ gwĩka na angĩka, ona gũcoka nginya gũcokeria andũ ngatho gũkĩmera nĩ mamũthura na njĩra ĩrĩa gũcoka nayo, tũũndũ tũhũthũ ũguo. Thengi. Wanjikũ athuraga andũ aingĩ, Wanjikũ athuraga andũ atandatũ, president nĩ tũkĩmũĩ nĩ wa bũrũri, nĩ ũkuona Wanjikũ tamenyete tataũkĩirwo, tondũ mũgĩtindanagia kaingĩ nake, tataũkĩirwo mawĩra ma andũ acio angĩ athuraga, nĩ amenyaga athura ng'ania nĩkĩ, athura ng'ania ageke atĩa? Wanjikũ ndataũkĩirwo biũ, no gĩthurano-inĩ gĩkĩ ihinda rĩrĩ ingĩgerekania na kĩrĩa kĩngĩ, Wanjikũ nĩ ataũkĩirwo o hakuhĩ 5 harĩ 10, 50 harĩ 100, tondũ kwĩna gĩthomo kĩingĩ mũno tũthomithĩtie ta makanitha ya civic education na media na andũ arĩa angĩ othe mathomithanagia, na rĩu Wanjikũ nĩ mũũgĩ, ndahana ũrĩa ahanaga. No age gũtaũkĩrwo atĩ kĩwatho biũ ũndũ atĩ angĩhota kuga atĩ kĩwatho ũyũ ekaga ũũ, ũyũ ekaga ũũ, no ndarĩ harĩa arĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na niĩ no ndĩmũhe 5 harĩ 10 ũhoro wa gũtaũkĩrwo ngerekanĩtie na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ona wathiĩ matũũra-inĩ kũrĩa ũguo twacemania na atumia arĩa akũrũ biũ, nĩũkũigua makiuga ona rĩngĩ matimenyaga mũndũ nũũ, maugaga mũrũ wa ng'ania ũrĩa twathurire rĩ, ona ndatũthondekeirwo na kabara karĩa ga gũthiĩ thukuru ĩrĩa itũ, ũkaigua nĩ aramenya tũũndũ, no age kũgweta ciugo iria irĩ katiba-inĩ kana atĩ ũyũ ekaga ũũ kana ũũ, no nĩ aramenya atĩ we wathurwo kana nĩ wĩra waku gũthondekithia kabara kau, nĩ ũyũ ũguo. Thutha wa ithurano cia 2013 nĩ ndacerire na radio itũ ya Inooro mũno mũno matũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ maragia rũthiomi rũrũ tũraria, na nĩ ndagĩtaga atongoria magoka magakĩũrio ciũria magacokia, tũkamemerekia ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra radio itũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria orio kĩũria, tuge ta rĩu makoria Makuga gũkũ gwitũ nĩ tũrahũrwo mũno nĩ mĩkora, gũkũ gwitũ tũtirona ũrĩa mũreka gĩkĩ maũndũ ta macio. Ũkona kĩũria kĩu gĩaikĩrio tuge MCA. Haya, agacoka akauga women rep we ona kĩ anga ona tũtio nĩ ũrĩa ũrĩkũ na ona gũkũ gwitũ gũtirĩ maĩ. Haya, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa arĩrũgama gũcokia akauga wĩra ũcio kĩũria kĩu mũnjũririe kĩa maĩ rĩ ti gĩakwa, kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo kũũrio mũmbunge. MCA nake akarũgama akauga kĩũria kĩu niĩ mwanjũria rĩ ti gĩakwa, kĩagĩrĩirwo kũũrio gavana. Wanjikũ akauga ndikwenda kũmenya, nĩ ndagũthurire, ndikwenda. No nĩwona biũ biũ mũndũ ũrĩa arorio kĩũria gĩtamũkoniĩ, no Wanjikũ arauga ndikwenda kũmenya, nĩ ndagũthurire, thiĩ ũndehere security, thiĩ ũndehere thibitarĩ, thiĩ ũndehere maĩ, thiĩ ũndehere kĩna. Ũkona mũtongoria ũcio hatĩka-inĩ mũno nĩ ũndũ wa Wanjikũ kwaga gwĩka atĩ. Ũngiuga atĩa hau? Hau rĩ, na ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na ingiuga 2013 nikio ndĩragweta ngauga rĩu twĩ handũ hega gũkĩra 2013. 2013 we nĩ ũraririkana twakoretwo hĩndĩ twagĩa na katiba njerũ, maũndũ ma devolution marĩ mageni biũ, marĩ maũndũ matamenyekaga wega biũ, na ndeto icio imwe ciacio ciarĩ cia ma. Rĩrĩa mũndũ arauga tinie marĩo nĩ ma, onao matiamenyaga onao. Na no kũngĩ na kũngĩ nĩ kwĩhitha nĩgetha mũndũ ndagatuĩke atĩ nĩwe no ũngĩathikĩrĩirie biũ, tondũ nĩ gũikanĩria mwana, ti kuga matiũĩ, tondũ ona tũngĩerĩgĩrĩire ithuĩ kana ona Wanjikũ na ũrĩa ũrathura andũ acio, tũngĩerĩgĩrĩire atĩrĩrĩ, ona devolution ĩrĩ ng'eni ĩrĩ njerũ ũguo rĩ, andũ makwamba maikaranie na kũu kaunti-inĩ moranie wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ, magĩcoke katiba-inĩ icio marore wa national government nĩ ũrĩkũ, wa witũ gũkũ nĩ ũrĩkũ. No rĩu gũikanĩria kũrĩa maikanagĩria kũingĩ kwaku kuonanagia ona matietĩkire time ya gũkĩmenya wakwa nĩ ũrĩkũ na waku nĩ ũrĩkũ. Rĩmwe no kũhũrana oro ũguo, kũhũrana gĩsiasa. Koguo rĩu tũtingĩrĩgĩrĩra maũndũ macio. Rĩu devolution ĩkoretwo kuo, maũndũ mothe nĩ mathiĩte makĩonekaga ũrĩa maikarĩte. To no ta rĩu nĩ ta kuga ũrĩa no ta mũndũ mwanake wahikania mĩaka ya mbere mũtumia ndaramenya nyũmba ũrĩa ikaraga, nĩ mũgeni, nĩ aroria nginya kĩna ndoĩ harĩa gĩkoragwo, ndangĩtũra ugaga atĩ nginya mĩaka ĩtano ugage atĩ oragia atĩ icembe rĩ harĩ thiĩ mũgũnda. Rĩu matingĩtwĩra ũguo rĩngĩ. Thengio, ndĩrenda tũhũmũke no tũtanahũmũka Bishop Thagana rĩ, hihi inyuĩ mũrĩ ta kanitha, mũrĩ ta atungatĩri, harĩ itemi mũranyitire harĩ ũhoro wa thayũ, tondũ nĩ ma wa mũrani ũyũ nĩ ũrarĩ na thayũ kũndũ kũingĩ na mũno gũkũ kwĩ rũthiomi rũrũ tũraria? Thengio mũno. Ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno, na nĩkĩo iguire nyambĩrĩirie o kĩambĩrĩria kuga tũrĩ andũ akenu ta kanitha. Tondũ wa mbere nĩ tũthomithĩtie andũ mũno ũhoro wa mũtongoria ũrĩa mabatiĩ gũthura, na twarora ũrĩa andũ marathuranire nĩ ũkuona biũ tũtirĩ tũrakĩmamenyaga arĩa marathurirwo, no ũkuona nĩ mageretie mũno gũthura. Nĩ tũthomithĩtie andũ mũno ũhoro wa gũikara na thayũ hĩndĩ ya ithurano, na tũkamathomithia andũ aya matikamũhũrithanie. Ona ndũmĩrĩri ona tũtũraga tũhunjagia hĩndĩ ciothe, matikamũhũrithanie, tondũ andũ aya mokaga makamwarĩria, makamũhũrithania, magacoka magathiĩ makarĩanĩra hamwe, we ũgatigwo nĩwe wĩna thĩna. Nĩ tũrona thayũ ũcio wĩkuo mũno. Ũngĩenda kuona thayũ thayũ wĩkuo no wone rĩrĩa ithurano irathiaga igatuĩka rĩngĩ nĩ ciatĩra hau kana ciĩna thĩna ũyũ na ũyũ ũngĩ, onokorwo no kũronekaga ngahĩha hanini rĩ, mbica ĩrĩa nene ĩronekire nĩ andũ marahota gũkirĩrĩria, nĩ andũ marahota gweterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ andũ marathikĩrĩria. Ũguo nĩ tũraigua tũkenete nĩ ũndũ wa andũ gũthikĩrĩria. Na of course nĩ tũrakĩmathomithagia ũhoro wa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kumĩra na bata wao kumĩra. Ti andũ aingĩ maratũire moĩ bata wa nomination, na nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno gũthomithia andũ na kũmera umĩrai thiĩi, na mwaga gũthura mũndũ mwega rĩu mũmenye ũcio no ũgathura hĩndĩ ĩyo. Na gĩthurano kĩanjagĩrĩria nomination-inĩ. Nomination-inĩ. Thengio mũno Bishop David Thagana, nyua kahũa ke hau kunda. Tũgĩcokereria ngũkorwo ngĩrora ciũria nyingĩ mũno ũndũ ũmwe na mawoni iria ndĩrerwo atĩ mũtũmĩte thĩinĩ wa page citũ cia Facebook. Ona niĩ thikũ ici ndĩraheo kahũa, ndĩrerwo ngũkũ iria thondekagĩrwo gathubu nĩ irathirire.